Muthenya ungi mwega muno wa kiumia twi guku county ya Laikipia itura ni ria Nyahururu handu hetagwo Thompson Falls Lodge. Guku nikuo turaririmbukira umuthi tondu muthenya wa kiumia wanakinya turikanagira ndukanareke ukinye utaiguite karugambi kwa tonete mwaki to twakitie haha uguo nigetha tukaririmbura tugakiurania maundu maikarite atia. Njitagwo Francis Gashuri na ndirenda aikari aya a Laikipia mambe mamunyite ogeni na kumuhurira karuhi nigetha mumenye mwi TV-ini. Very good. Asante sana. Riu ni mwanyita areme TV ni ogeni nao ni mamunyita ogeni sitting room ine ciao nigetha tukorwo tugiteretanga tukwaria maundu megie bururi uhana atia itura riria Nyahururu hana atia county ya Laikipia hana atia ni maundu maria tukorwo tugicira na no ututumire ona ndumiriri ututumire ona Twitter ona Facebook nigetha tuurie ciuria iria ungienda kuria atongoria turi na guku na governor wa county ya Laikipia Derito Murithi ako hapa. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Na ndona nginya ona karukudu agite muno. Karukudu nako. Andu a Laikipia mutikirega. Karibu sana. Saria hado guikara. Ndio. Ona senetari yoguko John Kinyua. Karibu sana senator. Na ukamutaka kirete senator anyita mutarake muhore akarohe. Very good. Karibu sana senator. Asante. Saria hado guikara na mheshimiwa mbunge wa guko Laikipia West ogwetwo Patrick Mariro. Karibu sana mheshimiwa. Murega. Kaida kage Patrick arare Mr. Speaker sa riu koguo I hope de gutwira order. Riu tondu atongoria mari haha ri na inyu muri haha ri kaingi na kaingi njigua mukiuga atongoria mationeka gire tiguo ya haha riu ndenda mumuorie tondu he maundu mamwirire thiku cigana ona thiru ta mwaka umwe na kanyamu uguo ri tiguo riu me haha maundu maria maugite ni megwika ni mahingitie na tondu na andu mena microphone ke twanjiriria ugatwira ritwa riaku na njira nguhi ugatwira atiriri county no ya Laikipia ona guikarite atia uthii wa na mbere uhana atia maundu ni mahingite maria meranire na ona bururi kuhana atia. Thank you Gashuri. Undu uria ngiuga njitagwo Njega Francis kuma town ya Nyahururu ndi ciamani wa andu a biashara. County itu ndithiete uru kuringana na uria turamiona no he maundu mangi na mangi tungirekwo twarie na turanie tondu kirigiriro gitu riria twathuranaga tweheragia utongoria wari ho turehe ungi nigetha tuone change. Kiuria giakwa ngwamba guikia kuri governor wa county ya Laikipia Honorable Derito Murithi njuge ni arutite wira mwega muno town-ini no ona county ngima. No kiuria kiria nie ngumuria governor ni turatuma andu aitu mathine a biashara ni kumeheria biashara-ini tugacoka twameheria biashara-ini Gashuri andu acio mena family na mena roni na mena ciana marathomithia tukoria atiriri economy itu ya Laikipia ti kugweragwa handu hakwa bata na aratwira ati budget ile irareho ni national government irareho mishara maundu maya mangi ma development maybe ni 20%. Ngakiuria twate local revenue yao muthenya ri economy itu ni kwambata kana ni guikuruka kia mwisho Gashuri ni uhoro ukonie aruti a wira. Governor ni arauga ati ni undu wa wage bill ni akufuta andu aruti a wira no kimako gitu tukayuria atiriri already ona makifutagwo angi no marandikwo ni mathabu mariku governor arahota gwika kuiganania maundu macio. Okay, thank you. Negera mundu ungi na kiuria Hamani toma kwa jita wakati toa muregi ni kiuria gakwa kirathi mwena-ini wa security ngoragwo ndi chairman wa Nyahururu Transporters Sacco. Uhoro wa security ya Nyahururu turarwo uhoro wa police ya traffic. Traffic Nyahururu kuhana tari Laikipia twi Uganda na Nyandarua ni Kenya. O haha nja ukora police ya Nyandarua cia Laikipia wikira hau ukinya Manguo Nyandarua ukora police ingi muthenya wa Thursday uria tuhotaga kurogota mbeca Rumuruti kuma Rumuruti riu ngari ni ciatigire uka kugura ng'ombe simply because ukiuma Rumuruti ugikinya Nyahururu ukoraga thigari makiria ma 10 iria iraria ngari citu riu kumagia hau ngari igitiga guka riu kiria kia resort ri impact ni ati gwatukire pick up ni cio ciguraga ng'ombe uici ukiingiha ng'ombe cikiywo riu ng'ombe ciaywo cithinjagirwo Muruti igatransportwo na pick up utuko cie nyama no ti ng'ombe uria ciakuagwo tene Rumuru tondu thigari haha ukiuma Rumuruti ukinya Nyahururu makiria ma thigari 20 kira bia. Asante. Negera mundu ungi negetha tuthie mwena uria ungi. Mulega inyuothe haritwo ni Mwai wa Kamwaro kuma Nyahururu ngwenda kwaria uhoro wa national na ni ukuhutia MP na governor hari issue ya IFMIS
if miss ne system njega no lakini andå aya wona ajua kari na andå aya atimia women groups nä makwenda kuruta wĩra na county bwana governor na bwana Marirũ icio no if miss nä kä andå mathomithio tondå ona rä a twätete kå rä a Nanyuki andå nä manyitire tani ndanyitire no nä harä må ndå å rä a wa women group wä kå rä a gä cagi-inä na nä endaga kå ruta wä ra na county na ndakåhota koguo icio na if miss rä nä kwenda governor na mheshimiwa na senator umuhote kwamba kume put off mugerie kume put off kidogo tondu ne turaigua no irarehe uhoro wa uici uhoro wa if miss andu matiramenya unless out of 100% only 10% magihota kuruta na if miss nyamu ino ni nditu muno please thank you reke tuthikire muno uri ungi thengio Inoro njitagwo Kamakirwa Kamanga a former councillor twakorwo na njambere ha senator witu na ndakena nä kuona governor murata wakwa rä twa rä getagwa Kabirũ ko ndä mwä må Kabirũ na ndakäona mai neighbor harä a MP witå niä kä å ria gä akwa na kä rä a ndärenda kwarä rä ria nä kä mwe å ndå wa mbere Laikipia thengio governor nä oneka nä waruta wä ra na wä ra wakä rutwo taåni å guo nä tå rona no gä cagi-inä wå ingä rä re biũ na tiga wikaraga kunene cerera andũ arĩa makwendete wa kerĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda kũnyita rĩ nĩ my MP na my neighbor atĩrĩrĩ mheshimiwa haku rĩ o hau nja he ndemu ĩtagwo Gatirima biũ ithuĩ hau ti waku makinya 100 kuma gwaku mũciĩ ndemu ĩyo nĩwe biũ nĩ womire nä njå hata å ti wä ra waku no we governor handå hau nä hoi onawe ndigå kå hitha ndemu ä yo nä rutwo tä ri nä kwarä te ng'ombe citå nä kä gä atå matå rwe na andå aya tafadhali menya nä atä nengera madamu å cio nä å ndå wa njenda ndigakä rumio gå kå nä wacuka nä ndäramwona marĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla Wangui kana andũ aingĩ manjũĩ wa Imani kĩũria gĩakwa ngwenda kũria gavana witũ na nä kä gemainie na mä gå ä yo ä kwa seneta nja mä gå nda ä yo ä tagwo Othaya Chinga Mahiga Exfaco mä gå nda ä yo yarä yagatä two nä andå a Othaya na Chinga na Mahiga mä gå nda ä yo ina ukora wa kirathi ke iguru o ate ni uthiaga ugakora gwakitwo nyumba ya muici na ya mwene na nie ndi victim mugunda wa baba na nie ndiraurimaga nie ndakorire muthenya umwe thariirio nyumba na rugano rugikinya muthia migunda yo turaria uhoro wa mutara na uruko ni kwanyu seneta ndiraria uhoro wakuo migunda yo thaici wona wathie igoti-inĩ ũraikara ũgatũra na toria ũĩ governor ũhoro wa magoti kahinda-inĩ gaka no ngũre na ngakua na mũgũnda ndirĩ ndaũrĩma rĩu kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ governor nĩ ũĩ atĩ biũ nĩ tũraherithĩka andũ nĩ marahinyĩrĩrĩka na athuri arĩa me kũrĩa wabici nĩ akũrũ mũno na mothiũ mao mahana ta marenda kũhurũkio nĩ mwathani na matanahurũkio governor rĩ tuoe ikinya na ihenya nĩ tũrahinyĩrĩrĩka governor tũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ magoti-inĩ tũtirĩ na hinya nĩ ũguo rĩtwa rĩakwa nĩ HM nyendagia spare parts na no nyende kwĩra bwana Gacuri tũkenete nĩ ũndũ wa Inoro ũkorĩ gũkũ thank you mũno kĩũria gĩakwa kĩrahutia national government na county governor Your Excellency the Governor nitukenete already kuringana na promises ciaku iria watwirire 50% and above ni uthiete gwikira rami gwika maundu maingi no hari maundu turageria go stress ma university university ni yakoretwo ĩ Nyahururu guku town campus Laikipia town campus na riu ni kweheria rehera riu ri economy ya town ino ni gucoka na thi Your Excellency the Governor and the MP wash out hena kiuria kingi kia thibitari tuthiete tukakinya level 5 no ona ndawa thibitari itironeka riu Your Excellency the Governor tugwika atia ni tukwenda kindu ta uplifting ya thibitari iyo to irateithia kuma Thamburu kuma Thubukia kuma na guku kundu kuraihu. Can you do something about uplifting the hospital? Okay, unigetha njuke riu mwana uyu thina mbere njitagwo Murage wa Kigoco
na otoria woria bwana Gacuri ni ati kana Laikipia ni kwega kati kwega ni hakwa nguga ni kwega mwena omwe na ni kuru mwena omwe wa mbere ni nguga ni uru niki ngomba kuga governor ni rutite wira mwega wa gutuherami na gutwikira maundu maria mangi na undu ucio ungi ni atiriri agerire atwire akinyetie ha uhoro wa kugia na dialysis machine cia thibitari na uhoro wa ICU tondu andu aitu ni marakua muno ti kwega ni undu wa gitumi giki nyingire hari MP na mundu gwitwo senator ni marari na mucemanio thiini wa county hall na marera andu ati tutikure arami iria irekirwo ni governor na marahura governor muno kwenda kumoria atiriri MP na senator ni maendeleo mutarenda thiini wa Laikipia county undu ucio ngi ni atiriri uhoro wa andu a biashara ri kuri andu maingatitwo no matingatitwo ni county government kuringana na uria atongoria marauga maingatitwo ni undu wa arami guthondekwo riu matwire atiriri marauga ni andu aingatitwo na kuri andu marauga matingatitwo. Very good. Horera ora ugu ninguka hau rekere twambiririe na governor nigo rangi uciuria nyingi uguo tuthie guthie nikio ndageria guciandika tondu muri andu ega andu a Nyahururu na ria muratuthikiriria na gutuona inoro-ini guothe mukigeithike njega ori uhoro wa working space ya andu traders ya Nyahururu and it is true twina tabu hiyo na tutisuvite wega ni kuga uhoro hari uri. However, I hope chairman understand ya thiriri tari ufara-ini main road ri whatever we do as a county can hano ikweheria dwariku in some other places tari bugirora haria jaya thibitari jaya borithi and quite a number of places where kuria realistically tutingihota ku license andu marutire biashara handu hariku so what nikidireka I think that is the important point kiria tureka ri ni gwetha space no menya atire chairman broti nyingi tauni ri yeah iria ciana allocatwo ri in fact turageria tuciri claim nigetha tuhote gwethera andu proper space ya kuruta wira and I think ni tuonanitie na giko tondu ngithie taru haria engineering cluster hari ori chairman ni ukuona ni turoka na tugaka nigetha andu mekiatia haya ngithie uhoro wa road blocks na security indeed ona ithuĩ nĩguo tũroria na no ũkorwo nĩ ũratuiguire tũkĩaria ira twĩna mweshimiwa tũrĩ kũrĩa Nyanyuki tũgakĩũria birithi atĩrĩrĩ andũ wĩra wanyu nĩ wa gũtũgitĩra tũtige kũhũrwo nĩ Pokot kana wĩra wanyu nĩ wa gũthiĩ gũharacia andũ road block-inĩ mũkĩmetagia mbia na nĩkĩo ũraiguire tũkĩaria na marũrũ because ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũrona nĩ marehia ingĩ expect handũ ha gũkora road block mũgwanja kuma Rumuruti gũkinya haha mairo inyari ingi expect borithi icio ciothe ri ciko cieka mwenje na matweku ikikimana nake no governor ithe nduri namba ya inspector general kwa sababu mugambiria ona to inspector general ndina namba ya Matiang'i ndina namba ya Kibisho na gwenda majigwe na njira njega njamba ici mutiraruta wira uria kwagiriire tondu tari mara withdraw ire michinga ya police reserve maratutiga turi noi na nikio Pokot ngakimoria muroya mishinga ya borithi tondu police reserve ribo borithi mukoya mishinga yao na mutinoya mishinga ya itoi iria cihuire kuria kianda iroka kamwenje na matwiku na kuria kungi riu iroka thaa 5 cia muthenya so I want to be very clear na ni andu njue Matiang'i na Kibisho na mamenye decision niyo mamikire ya kuoya mishinga ya KPR it is technically incorrect no nginyagia murehe thigari ingi hau riria mureka vetting haya ngethie ifmis mwai I agree na I think point ya kure is a good point joke nayo ya tuthie na mbere na gutrain andu aitu a biashara na njira ya gutumira ifmis nayo imwe ni ronire Nairobi ona cio njamba cia Nairobi cikibitumira na njira njuru na ni tugukienda ona president nake ona mwena wake arore nigetha njamba cia treasury itige gwikatia gutumira uru kamakirwo rio horo wa Gatirima dam na nima demu ni jiku ati ni huu na toyo ika kamakiru ni demu nyingi muno thiini wa Laikipia cihwete na nigithani horo cio no ria dorio ni chairman kiria kiratuma njuge tunyihie mbeca iria turatumira na mishara tondu right now chairman turatumira hakuhi 60% wanengera ciringi igana cia igoti ri
ciringi 60 no mishara ndirariha ingikiuma kucia guthie guthondeka demu ya Gatirima. So we must find a way ya ku reduce kindu gigwitwo wage bill. Woria ni ariku ndireheria na ni ariku ita bwana njega. Look, tari ungithora mabuku-ini ma thirikari ri ugukora kuri andu 10 na kindu marutaga wira wa telephone operator, senior telephone operator. Niko umuthi uyu njega ungithie maofici ma thirikari ukore nyamu ya gwitwo switchboard itigituraga. So what we should do to get train ria andu acio maheo wira ungi uri urabatarikania. So mawira macio nimo turathi tweheretie. Still tari wona warora ndagitari-ini ni wanjuri uhoro wa dawa ri warora uhoro wa kiria matagitari-ini ri twina matagitari 20 40 doctors and clinicians mari thukuru full time Nairobi na mari hago mushara full time andu 20 mari thukuru full time ni matagitari to ni macokire thukuru na no mararihwo mushara. Is it fair really? Haya, ndenda gukahe senator ni he ciuria urangio nayo guo na ugicokagia kiuria kiu ucokia na kiu kiroria kia maundu ma andu a biashara tondu ndakigwa ati muthuri uria raiga ati mwirega kurumia gavana muno. Nĩ wega mũno Inoro nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ na twaranirie na tumenye ũndũ wa mbere reke Gacwiri ngwire ũtenderũ ũrĩ nja ndũrĩ mĩthemere na nĩ maũndũ maya mothe nĩ tũkoretwo tũkĩaria na tũkaria mũno na njĩra njega na nĩ auga wega mũrata wakwa ũrĩa ũgwĩtwo Mũrage wa Kĩgoco auga horo yarĩ njihuru na nĩ andũ maugaga thĩna wao na tũrathiĩ harĩ we rĩ reke nyambĩrĩrie ũyũ wa mũciĩ nĩ auga ũhoro wa mũgũnda ũcio rĩ wĩtagwo mũgũnda wa harĩa ndemu. Mutongoria wa migunda iyo ri etagwo Karoki niwe chairman uria wiho niyo masainaga document icio ni haria demu uma demu gathiginya handu ha gwitwo snow line ukamba toguo gakinya ginya uruku ucio niwe chairman thaa ici turaria nawe ndorokinainia kiongo na niwe wiho na niwe utigairie kuringana uguo wauga kuu ni kuo njereirwo Gacwiri kuu ni kuo ndarithagia andu acio ndimoi magithura kanjura acio niyo mathurire koguo ngenda kuga atiriri ni mogu arauga migunda ni koretwo na thina muno ugakora mugunda ucio urenderio kuria Othaya ugakora mundu ni endeirio uyu akenderio ucio ungi ni turarumirira ndirarumagira ginya kuria turore green card no mwene mugunda particular na to mugunda ucio ona athi mugunda gavana twarite mugunda wa mamu ona ucio wina thina to kwina andu wa mamu meha ndrona migunda ina thina guku na the only way ungesolve thina wa migunda ri ni guthie bara nginyo umenye no wari mwene wa mbere mugunda-ini tume hau ha migunda ni twerwo ithuĩ na Mariru na hihi mundu gwitwo MCA ni twari guku tauni na tukiuga ati bara cia rami itire bata nie mwene ndikoragwo ndi record-ini na haria hothe ndathie ni njokagiria gavana ngatho ni gukone arutite wira na kihoto kiunagwo ta mugete haria hothe thiaga ni njuga atiriri wathie Nyahururu bara ni njikire rami wathie na Nyuki bara ni njikire rami no hathi matura-ini ngienda kugogora kama kiro arauga ri hoya wakwa bara ti njega no tukauga no nginya handu hena haria hakwambiririo ndungiambiria kundu guothe tukakiuga kone ambiirie hau ri tuthie mwena uyu ungi kiria giatumire tukorwo tina mucemanio ucio ri ni andu marunganite makauga atiriri andu mareherio barabara andu makeherio kuria marutagira wira ni mabarabara ni makweherio ni Kenya na ni makweherio mundu gwitwo gavana no tukorania atiriri mundu akieherio tondu hau niho arokaga hau niho ataki kuriha wira niho ataki kuriha nyumba yake na andu aingi guku maikara gicagi kia Maina na ha Mangu mundu eherio hau ri agucoka thie naku ngiuga atiriri na ndenda gucokera uguo gavana tondu ndienda ukinyirio nguhende tore ndaugire ngiuga atiriri right now kuringana uria harathie ri angikorwo andu urona haha makiria 1,000 ni kunegena maranegena makiugaga ri ngiuga ni tuguthondeka kamiti ya andu 17 njaga wi muira na gavana twarikia mucemanio ucio ri ngikuhurira thimu ngikwira atiriri andu ani maranegena na ni marenda gutungana nawe nigetha makuhe thina wao na uhoro waku gavana mundu gwitwo Murage kana bara ni kurio ri reke ngwire Murage mundu wina thina wa insecurity toria kuhana kuria ndendaga kumenya undu ungi mundu wina thina wa kiria kuria ndangenda kumenya bara ya rami kana ki ni kiria kuria koguo kiria kibataire kwirwo ri tikuga turauga ati rami ti njega rami ni njega na nie mwene ndita senator I fight so that we can have better ciogero irigo county githurwo like ibe twaheagwo 3.2 billion riu ni twongereire we have 4.2 billion na ngauga atiriri gavana witu ri gutiri handu ona hamwe na I am
here saying that Gachuri ndire ndauga na hamwe ni arite mbeca. I was just concerned to the kiria constitution ya Kenya ndauga atiriri anytime you are doing something you must involve people kadu wetagwo public participation andu morio nigetha mauge haria magugitwarwo. Patrick Mariro. Good, asante thank you muno Gachuri ni undu wa kahinda gaka ngucokia maundu meri. Wa mbere ni uhoro ucio wa security. Gachuri ihinda riri twi haha Laikipia guti undu ungi ukiko kiaria ihinda-ini riri. The major thing ya andu a Laikipia ni security. Ira ni uraigure tukiaria na governor na senator tandu andu a Kamwenje, Mahua, Rufere, Matueku, Kieni, Wangwaci, Oromora na Rumuruti matirakoma. Ona thaa ici twi haha magitucuthiriria kiria TV-ini maraigua na mareterera micinga iguike tandu area yo yothe kuraiwo o muthenya ira ni turari uhoro wa NPR twina thigari cia muhohio NPR ciahirwo micinga ni thirikari. For some reason Minister Matiang'i marathi mareheria micinga yo yothe maratwara Kinamba police station maratwara kundu gwitagwo Rumuruti police station. Thaa ici andu acio othe andu laini yo yothe kuma Matueku nginya Wangwaci matirĩ na micinga. O hindi yo nita itoi cierirwo micinga yo umuthi muthenya uyu ungi makenya kuhurwo rithathi o muthenya kwina rithathi irahuranwo kuria area yo. So ona ithuĩ tweyuria atiriri kai kwina ki kai thirikari irenda tuthiiku kai irenda andu a Laikipia maume guku mathiiku tandu o muthenya thaa icio no ngeria uhoro ungi Laikipia guti undu maraigua especially ni uhoro wa security. Kendeki hau Gachuri tweyuria atiriri hindi kwari thina Eregio Marakwet Mount Elgon mutongoria wa bururi agituma jeshi Mount Elgon. Thaa ici thina ucio wa Mount Elgon wathirire gukigia thina kuria gwitagwo Boni Forest ku ni undu wa itoi. Mutongoria wa bururi agituma jeshi ku araga gutuma jeshi ku gwa Kukigarumani Nature Conservancy niki niguo itoi icio cieherio cininwo citweherere. That is the question we ask ourselves. Then the other issue about nyambe ndiki uhoro ucio wa mucemanio twari na senator na MCA nani wa small traders ya ku Nyahururu na governor ni muira ndena mucemanio na keira tandu hati undu wa kuhitha atongoria cio na small traders maturiria atiriri na tikuga ati rami ndingiriyo ati twogire rami ndingiriyo ukuga ati uguo niki we are part and parcel ya kurera miyo no riri andu acio marite raini uguo mena vioski hau uguo ri kiuria ni maikare na governor thi governor atwire atiriri na mere atiriri ni tuguthondeka rami haha no tugithondeka rami haha no mwenderie haha and the governor is not opposed. Governor tha ici turaririe nake is not opposed. Ni ndigiro gwa haha hure governor part of what he is doing kurehera mi it is development. No governor ri mundu ucio redia kioski hau arathomithia mwana hwaini kiria tamgio mundu ucio reka ati ni arariha kiria arari irio icio. So governor aikare thi nao na governor yaetikirire na ni kuga haha aikare thi nao amaiguithie reke tuthondekera mi haha but in the meantime ri enderia haha and that is it. Nyiro haru nani riu tondu nani he mundu ndirenda tuikare nake thi etagwo Karo wa nyina wa Mbisi kona marasto uguo ranjira tombe tuikirie hanini tucoke nigetha tuthie na mbere na ndereti ino.